Harambee! One time! Harambee! One time! Hindi ya mucemanio wa kiama kia DCP kaunti-ini ya Kirinyaga, atongoria a kiama giki ni matugiritie miario ya uria wari President Uhuru Kenyatta ya atongoria kuheana itio handu ha uteti wa irumi. Na kuringana na murugamiriri wa atumia kiama-ini giki Wangeci wa Warui ni mamukirite na gikeno mwerekero uria uheanitwo ni Uhuru na makiria wa atongoria gutia mutongoria wa kiama giki Rigathi wa Gachagua. Koguo tukauga andu ni manyitane, noguo Uhuru araugire ni araugire wega muno, arauga atiri acio marathie makirumanaga, ukona mundu ararugama muthenya ni anjirie kuruma Rigathi wa Gachagua, ni ambire kurumana kiama kia DCP iraguteithia naki. Uguo tungiuria ciama ciothe na aspirant yothe, mundu ni a focus na sera ciake na niki arenda kurugama na niki arenda kurehere andu. Wangeci ongereire ati urumwe wa mwena wa mung'ethaniro noguo urituma marehe ugaruruku utongoria-ini wa bururi. Tondu mungikorwo murathie rugendo rumwe na mutiraiguana ri gutikundu mungithie, andu aria mareterera United Opposition isabaratike ni megwetangirira tondu tunyitaniriire twi kindu kimwe, na nikirona teithio Kirinyaga county ni tukire nginya twaikarathi tumenyora tugu support all other people from different counties and different constituencies. Murugamiriri wa kiama giki Wakiri Kahiga wa Kiguru augite ati miario ya Uhuru ni ya mutongoria wa ruriri na ni undu uria maguthie na mbere na guthingereria atongoria othe gukorwo mari na urumwe. Urumwe witu niguo very important, na uguo araugire ati mutongoria witu Rigathi wa Gachagua aheo gitio. Undu ucio turawamukire na njira nene muno, na tukauga Ngai amurathime tondu mugambo wa Uhuru wa Muigai wa Kenyatta hindi ya waritie thiini wa ruriri rwitu ni tumenyaga simba ni yaruruma, na simba ikururuma tuthia tutu tungi turehaga nyamukano tutu tunini ni turaga na githaka gika gia thayo. Kiguru akiongerera ati kiama kia DCP ni kihandite wega na atongoria othe mari na mugambo umwe na niguo maguthie na mbere na gwikira na hinya. Ritana ni riikitio kuri mbeu njithi kwiyandikithia ta ikia a kura o undu umwe na kwiyandikithia ta memba a kiama giki. Na bado ni twaririria maundu megie ku register kana ku welcome other aspirant tondu nyumba ya DCP ni nene na ni kubota ku accommodate aspirant maingi. What we can tell the youth is to register as more voters, and every youth out there who have not registered as a voter to register as a voter to have more numbers to come 2027. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku.